Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ ngũkũrĩte tũgũkorwo na ndagĩtarĩ Ann Kamunge tũkĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na makĩria ũhoro wa mũrimũ ũragia andũ makĩria. Ndĩ kwĩna heho, ndaigua atĩ ona andũ maũnanirie makĩwĩta mũrimũ wa heho, na twarĩkia kũmenya mũrimũ ũcio wa heho, arthritis, tũgũcoka tũmenye ũhoro wa gũtaũra mbica. Wathi wahũrwo mbica rĩ, yonanagia kĩ na ĩmenyagwo atĩa? Tondũ nyonaga niĩ ndagĩtarĩ anengerwo gabiũ mwaka karorithia ũtheri-inĩ, nĩ tũkũmenya gũtaũra mbica icio cia MRI, CT scan na kĩndũ kĩngĩ gĩgwĩtwo X-ray, cihũragwo atĩa na ciĩkagwo atĩa, na kĩ gĩtũmaga ndagĩtarĩ agwĩtie mbica ta icio. Thĩinĩ wa studio twamũkĩre ndagĩtarĩ Ann Kamunge. Nĩ ngũkorwo ngĩthoma nginya ndũmĩrĩri iria mũgũkorwo mũkĩndũmĩra kwĩna namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488. Good morning. Good morning, Njoroge. Kũhana atĩa, ndagĩtarĩ? Nĩ kwega mũno. Kuma rĩa twĩrĩgaine, kwanyu kwĩna heho, by the way? Heho is all over. Nĩ nyingĩ biũ. Na nĩ wega mũno. Ndakĩnyambe kũhe kanya wambe geithie mũthikĩrĩria na tondũ wĩ ndagĩtarĩ wake mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Mwĩroreri wa Inoro ona mũthikĩrĩria harĩa arĩ, ndakũgeithia kĩroko kĩa ũmũthĩ. Rĩtwa nĩ ndagĩtarĩ Ann Nyokabi wa Kamunge. Good. Karibu sana. Atĩrĩ, Asante. ndagĩtarĩ, na nĩ twanakorwo tũkĩaria maũndũ maingĩ ũhoro wa mahĩndĩ. Ta njĩra nĩkĩ ona tũtĩ tũraingĩra mĩrimũ ĩyo yothe ya mahĩndĩ rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ĩhĩrĩrie mũno hĩndĩ ĩno kwĩna heho, kaigua rĩu nginya mũndũ wothe nĩ arainaina no aigua arona heho akamaka? Akona heho akamaka. Yes. Mĩrimũ ya mahĩndĩ rĩ, twambe tu understand mahĩndĩ nĩ kĩ. Tugaga mahĩndĩ nĩmo makoragwo me skeleton ya mwĩrĩ waku, skeleton ĩrĩa ĩkoragwo ĩnyitĩte nyama ciaku, na mahĩndĩ maya makoragwo mathondeketwo nĩ kĩndũ twĩtaga minerals. Rĩrĩa mahĩndĩ maku maita minerals rĩ, nĩ magĩaga na kĩndũ gĩtagwo kũheha na makahũtha, koguo makagĩa na thĩna ũyũ tũreta mũrimũ wa mahĩndĩ. Kĩũria gĩaku kĩũria wega atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ gĩtũmaga rĩrĩa kwagĩa heho rĩ, nĩrĩo mahĩndĩ matuĩkaga ma kũigua ruo mũno, kana thĩna ũyũ wa mahĩndĩ nĩrĩo ũkoragwo wĩna ruo mũno? Gĩtũmi ti kĩngĩ, Njoroge, twauga nĩ skeleton. Skeleton ĩno ĩkoragwo ĩkunĩkĩirwo nĩ nyama. Gĩkĩ nĩkĩo gĩskeleton rĩu ũteheretie magũrũ na moko? Gĩkĩ rĩu nĩkĩo Na mũtwe. Gĩskeleton kĩrĩa tugaga the spine. Rĩu magũrũ na moko matirĩ ho na kĩongo gĩtirĩ ho, na gĩkoragwo gĩkunĩkĩirwo nĩ nyama. Hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa heho rĩ, heho nĩ kuga external temperatures nĩ ciaikũrũka, koguo naguo mwĩrĩ ũka detect atĩ nĩ kwagĩa na heho, nĩ ũgeragia gwĩcokanĩrĩria iria twĩtaga the muscles. Ciacokanĩrĩria rĩ, gũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo compression ya nerves, ruo rũkongerereka makĩria. Ndacokia kĩũria kĩu. Ĩĩ, na rĩu andũ nginya mabatithĩtie mũrimũ wa arthritis atĩ mũrimũ wa heho. Mũrimũ wa heho. Na nĩkĩ? Tũkũũbatithia mũrimũ wa heho tondũ kĩrĩa gĩtwaraga athikĩrĩria aitũ thibitarĩ rĩ, nĩ tondũ nĩ makoragwo makĩigua heho. Rĩrĩa magĩa thĩna ũyũ wa mahĩndĩ, nĩ makoragwo makĩigua ruo, na ruo rũrũ ruongerekaga mũno rĩrĩa kwagĩa heho. Rĩrĩa kwagĩa heho nĩ ta mĩeri ĩno tũrauga rĩu ya June, July na August, onayo nĩ yatuĩka ya heho. Rĩrĩa ningĩ kũgĩaga heho nĩ kĩroko-inĩ na hwaĩ-inĩ, so ũkona rĩrĩa heho ĩno yaingĩha ya low temperatures rĩ, makagĩa na ruo makĩria, koguo tũkaũbatithia mũrimũ wa heho tondũ nĩ mathiaga thibitarĩ nĩ kũigua heho makĩria. Wanaria ũhoro wa mũrimũ wa arthritis no kĩnjĩra nginya kwĩ mĩthemba ĩrĩ, ũkĩnjĩra kwĩ osteo na Osteoarthritis, nĩ rheumatoid rheumatoid arthritis. Kĩũria kĩrĩa ngomba kũria ona taingĩrĩte arthritis na njĩra ndikĩru rĩ, gwĩ kũndũ he andũ atangĩrwara arthritis, he ihĩndĩ rĩtangĩrwara arthritis? Reke twambe to define arthritis, tondũ tũrĩona mandagĩtarĩ maratũthikĩrĩria, tũtikore njĩra. Tugaga arthritis nĩ gũturwo kwa marũngo. Kĩrũngo nĩ kĩ? Handũ herĩ mahĩndĩ merĩ matũngana. A very good example nĩ tũrũngo twa moko, kana gũkũ kĩgokora, kana maru, na maru nĩmo moĩkaine mũno. So rĩrĩa waturwo nĩ maru rĩ, nĩ tondũ nĩ marĩkĩte rĩ, kana ũgaturwo nĩ marũngo maya nĩ tondũ nĩ marĩkĩte ĩ, thĩna ũyũ tũkũwĩta wa arthritis. No rĩu nĩ tũtuĩkaga na mĩthemba mĩingĩ ya arthritis depending na the cause, kana nĩkĩ kĩarehe gũtura gũkũ kwa marũngo. A good example nĩ ĩno wagweteretwo, osteoarthritis. Osteoarthritis ĩkoragwo ĩrĩ arthritis ĩrĩa ĩnyitaga marũngo marĩa manene, marĩa mekaga a lot of movements. A very good example nĩ maru. Koguo andũ aingĩ nĩ makoragwo magĩturwo nĩ maru. Maru mau angĩkorwo maratura nĩ tondũ nĩ marĩkĩte rĩ, remember tũnga nĩ handũ mahĩndĩ merĩ maratũngana. Ingĩ form a good example ya joint rĩ, nĩ ta guoko gwaku ũguo ũrĩa kwaingĩrana. So he ihĩndĩ rĩa rũgongo na rĩa kĩanda harĩa ciatũngana, citikoragwo inyitanĩte completely, nĩ tũkoragwo na ga space. Ga space kau nĩ gakoragwo na ngirithi kana maguta nĩgetha ũgĩka movement rĩ, mahĩndĩ marĩa matigatuĩke ma kũhutania. Thĩinĩ wa ĩno tũreta osteoarthritis rĩ, nĩ hagĩaga na kũhutania kwa mahĩndĩ marĩa, koguo rĩu tũkagĩa na friction. Mahĩndĩ marĩa nĩ makoragwo nĩ makunĩkĩirio nĩ kanyamũ twĩtaga the cartilage, ĩrĩa tugaga nĩko ga protective layer kagiragia ihĩndĩ rĩu na rĩrĩ rĩa kĩanda itikarĩane. Hĩndĩ ĩrĩa hanjia kũhutania rĩ, nĩ gũtarũka gatarũkaga, so tũkagĩa rĩu na condition tũreta osteoarthritis. Kana nĩ rĩu aciari tũmaigaga kũrĩo nĩ mahĩndĩ? Kũrĩo nĩ mahĩndĩ kana kũrĩo rĩu nĩ maru. Nĩ tauga hena ĩngĩ ĩretwo rheumatoid, tondũ he mũndũ ugaga nĩ arthritis thĩna na ndaramenya. Ta nĩ tũ differentiate rĩu rheumatoid na osteo. Osteo wega ithuĩ tũtiauga nĩ harĩ na ihĩndĩ rĩrĩkĩte na rĩarĩka nĩ tondũ cartilage nĩ yehera, ngirithi ĩrĩa ĩtagwo synovial nayo ĩgathira. Now in rheumatoid arthritis nĩ mwĩrĩ waku rĩu nĩ ũrahũra joint iria, koguo he kĩndũ gĩkũrutwo thĩinĩ wa joint kana thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, gĩgathiĩ specifically to the joints, ikarĩana, rĩu tũkagĩa na kũimba. Na rĩu rheumatoid yonekaga harĩ tũhĩndĩ tũnini ta twa moko. Ona osteo twauga ĩrarĩa mahĩndĩ marĩa manene ta ma maru, ũkaigua nĩ ũraturwo nĩ igokora, ũkaigua nĩ ũraturwo nĩ ciande, kana ona ta mũnyiginyigi ũyũ. Kũu nĩkuo osteo ĩnyitaga. No nayo rheumatoid tugaga nĩ generalized in all joints. Kĩũria gĩkĩ ndĩracokia nĩ tondũ woria atĩrĩrĩ, nĩ mahĩndĩ marĩkũ maya manyitagwo? Nĩ twehera kwĩrĩtwa mahĩndĩ, twaingĩra kũrĩ joint, tondũ twauga Marũngo. Marũngo. Arthritis ĩrarĩa marũngo. No still hĩndĩ ĩrĩa wagĩa mũrimũ ũyũ wa heho rĩ, nĩ tũgĩaga na gũturwo rĩu kwa ihĩndĩ rĩenyewe. Ũkona rĩu mũrwaru nĩ oka thibitarĩ auga ndĩraturwo nĩ ihĩndĩ. Reke njũrie. Alright. Reke njũrie, koguo ihĩndĩ rĩ, rĩu ti haha ta rĩu tuge nĩ ũnjĩrire hena marũngo maingĩ mũno handũ. Marũngo maingĩ. Rĩu ti haha irũngo haratura, nĩ ihĩndĩ rĩrĩa rĩenyewe rĩratura Nĩ thĩinĩ? ihĩndĩ rĩenyewe rĩratura. Gĩtarĩrie nĩkĩ. Heane a very good example ya ihĩndĩ rĩrĩa rĩngĩkorwo rĩgĩtura. Nĩ ihĩndĩ rĩa kĩero. Ihĩndĩ rĩa kĩero rĩ, nĩrĩo rĩũkaga rĩkaingĩra thĩinĩ wa kĩnyũngũ gĩkĩ twĩtaga the pelvic region. Gĩũkaga gĩkaingĩrĩra haha ũguo. Alright, tũmĩtaga the acetabulum, harĩa yũkaga ĩkaingĩrĩra. Ihĩndĩ rĩu rĩa kĩero rĩ, ũngĩgĩa ĩrĩa twĩtaga hip arthritis, atĩ kũrĩka kwa ĩno twĩtaga the hip joint rĩ, ruo rũu nĩ rũtuĩkaga transmitted rũgathiĩ nginya thĩinĩ wa kĩero ihĩndĩ-inĩ. So no ũkorwo wĩna arthritis ĩturithie nginya mahĩndĩ. Na arthritis ĩgĩkaingĩra rĩ, nĩ twambaga kũgĩa condition ĩtagwo ya gũita mahĩndĩ minerals, ĩrĩa twĩtaga ya osteoporosis. Mahĩndĩ maya ũkanjia kuona nĩ mahũthĩte. Njoroge, ũngĩrora mbica ĩno yakwa rĩ, nĩ ĩronania tũrimarima thĩinĩ wa mahĩndĩ, tondũ rĩu rĩ tũrarĩtua nĩrĩo ihĩndĩ. Tũrimarima tũtũ tũronania minerals nĩ ciatuĩkire cia kũra, ciora rĩ, ihĩndĩ rĩkahũtha. Koguo ihĩndĩ rĩenyewe narĩo nĩ rĩgũkorwo rĩna Ta rĩngĩ mumuthũka. Ta rĩngĩ mumuthũka. Koguo rĩu rĩgũkorwo rĩkĩigua ruo. And remember, nerves cia mwĩrĩ rĩ, nacio ikoragwo ikĩrĩire o mahĩndĩ marĩa. Koguo kona mũndũ rĩu nĩ agĩa na gũturwo nĩ mahĩndĩ, kũganda na kũigua heho thĩinĩ wa magũrũ kana ona kũrĩa mwĩrĩ ũcio ũrwarĩte. Ĩngĩkinya level ya ihĩndĩ gũkorwo rĩtirahota gwĩ kwĩrũgamia rĩ, to gũkorwo rĩu no gũthiĩ na ka wheelchair? Mahĩndĩ Rĩu tuge ta rĩu nĩ ihĩndĩ rĩu mangĩrĩka, wanjĩra rĩ no rĩmumuthũke rĩ, nĩ rĩkwĩrũgamia, no ũrũgame narĩo? Ndũngĩhota kũrũgama narĩo, na nĩkĩo tũkoragwo tũgĩka staging ya mũrimũ ũyũ wa arthritis. Nĩ tũkuga harĩa tugaga mild arthritis, moderate arthritis na ĩrĩa ĩtagwo severe arthritis. And it's a very big challenge thĩinĩ wa treatment iria tũrona kũrĩa thibitarĩ-inĩ. Arwaru aitũ maroka hĩndĩ ĩrĩa magĩire na ĩrĩa ĩretwo severe arthritis, so kuonania mahĩndĩ marĩa nĩ marĩkire mothe, joint yothe nĩ ĩrĩkire, na hĩndĩ ĩrĩa joint yothe yarĩka rĩ, tũkoragwo na very severe pain. Koguo nĩ tũtigage gũthiĩ thibitarĩ rĩrĩa ruo rwĩhĩrĩire. Atĩrĩrĩ, mũndũ thinoki ĩyo wanjĩra ĩngĩthira rĩ, mahĩndĩ marĩane rĩ, kana mahĩndĩ manjie kũrĩana rĩ, no makinye ĩtuĩke severe, no ĩthiĩ ĩtuĩke severe, kana ndũngĩhota kũmĩrĩria ruo rũu? Nĩ momagĩrĩria nĩ tondũ nĩ manyuaga tũ painkiller. The moment wanyuaga painkiller rĩ, nĩ koraga ruo rũrĩa. Okay, koraga ruo rĩ, we thĩinĩ wa meciria maku ũreciria nĩ ũhonire, no kũrĩa thĩinĩ, tondũ ndũraigua ruo rĩ, gũthiaga ona mbere kũrĩka kũrĩka kũrĩka, so tũkagĩa na ĩrĩa tũreta severe arthritis. Na rĩu nĩho wũiguaga andũ nĩ mekwo kĩndũ gĩtagwo hip replacement, knee replacement, kũrĩa guothe ihĩndĩ rĩrĩkĩte rĩ rĩkeherio. Ĩno no haha noho hip replacement ĩkagwo haha? No haha ĩkĩragwo. I wish nĩ harĩ ndĩũka na kũgũrũ mone. No rĩu kĩrima gĩkĩ marona rĩ, ndĩkĩ haha rĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩingĩraga ĩrĩa tugaga the neck of femur, mũthirimo, not mũthirimo but kĩero. Kĩero. Kĩero harĩa kĩingĩragĩra ihĩndĩ rĩa kĩero. Karĩ harĩa kona gathiũrũrĩ? Rĩingĩragĩra. Karĩ kona ka ball? Gakoragwo ge ka ball, gokaga gakaingĩra haha thĩiniĩ. Then nĩ harĩ karĩa tugaga neck, nĩ gakingo. So neck nĩyo ĩrĩkaga na gathiũrũrĩ karĩa ka the femur. Karĩkaga karĩa gĩthiũrũrĩ gĩkĩ gĩothe, rĩu tũkagĩa na ĩrĩa tũreta hip arthritis. Na to twarie ũhoro wa hip arthritis, na nĩ ndĩramĩona mũno. Ona nĩ ndĩrakena mũno ũkĩmĩtarĩria tondũ andũ aingĩ nĩ macokete kwaria makiuga gũturwo nĩ njikarĩro. Exactly. Yes. Ngwenda kũbabanua hip arthritis, ndariri ciayo nĩ ĩrĩkũ. Tugaga hip arthritis, I mean hip joint rĩ, tũmĩtaga ball and socket, nĩ thiũrũrũkaga. Nĩkĩo wonaga no ũhote kũinia kũgũrũ kũu round. One, rĩrĩa kwanjia kũrĩana rĩ, tũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo stiffness ya kĩero. Wageria gũtha kũinia kũgũrũ kũu rĩ, gũtingĩinia. Kana gũgũthiora, kana gũtingĩthiora. Gũgũthiora haha kĩero-inĩ gũtingĩthioreka, nĩ tondũ nĩ twagĩa na kĩndũ kĩretwo stiffness. That is one. Tũgacoka tũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo kũganda gwa kĩero kuma nyama ya njikarĩro, haha hothe hakaganda gũikũrũka nginya o kĩero. So hena stiffness, hena kũganda na kĩndũ gĩtagwo very severe pain wakomera mwena ũcio ũtukũ. Koguo maũndũ matatũ makoragwo nĩ ndariri cia kuonania nĩ ũragĩa no tũreta hip arthritis. One, tauga nĩ stiffness, ndũkũhota kũinia kũgũrũ kũu. Two, nĩ hegũkorwo na very severe pain. Pain ĩno ĩgũkorwo haha njikarĩro-inĩ gũikũrũka nginya kĩero-inĩ, na nĩ tũgũkorwo na kĩndũ gĩtagwo kũganda wakomera mwena ũcio. Kĩũria, ruo rũrũ rĩ, nĩ na haha thĩ kana nĩ mwena? Ruo rũu nĩ ũikarĩte thĩ rĩ, kana maerewe wega rĩ, no noguo mũndũ ekĩraga thuruarĩ, mũkanda wa thuruarĩ na kĩanda harĩa ũhĩtũkagĩra rĩ, that is ĩrĩa nĩyo rĩo twĩtaga the gluteal region, base of the gluteal region, harĩa hip joint ĩingĩrĩire. Oh, nĩho haha rĩu? Na rĩu nĩho haha haha gĩthĩnji haha ũguo. Nĩ ndanyita rĩu rĩu. Haha nĩho ndĩrauga nyama ya njikarĩro. Koguo nĩ mekũigua ruo haha ũguo. Okay, tondũ yũkĩte ĩkaingĩrĩra haha. And remember, ndokire ngĩthomithia ũhoro wa kĩrĩa twĩtaga the sciatic nerve. Sciatic nerve nayo tũgire nĩ the longest nerve ĩrĩa ĩthiaga thĩinĩ wa magũrũ maku, nĩgetha ũgakorwo ũkĩrespond kũringana na stimuli ĩrĩa yekwo thĩinĩ wa magũrũ. The same sciatic nerve nĩ yũkĩte ĩgahĩtũkĩra na haha ũguo. Koguo nĩ ekũigua rĩu akĩganda, nĩkĩo araigua akĩganda, tondũ rĩu nyangĩthũ ĩrĩa twĩtaga the hip joint rĩ, yatuĩka stiff, nĩ ĩkomagĩra the nerve, koguo nĩkĩo araigua kũganda. Kĩũria, acũcũ aitũ na aguka, tondũ nĩ makũrĩte rĩ, ruo rũu rũkaga naturally? Tondũ raigua cũcũ makiuga atĩrĩrĩ, niĩ Njoroge ndingĩikara ndagĩka 2 thĩ, kĩoro kĩrĩa gĩa gũchuchuma no akĩora kĩrĩa gĩtarĩ gĩa gũikarĩra Gĩa rĩ, gũikarĩra. nĩ kĩramagia mũno. Ndangĩambata stairs nĩ ruo. Na maraiga ruo rwanjagia haha. Nĩkĩ kĩra ũkũrũ na mathĩna mau ũroka na ũkũrũ nakĩ? No mathĩna mau. Kĩũria gĩaku kĩrauga, kĩroria atĩrĩrĩ, ruo rũrũ nĩ ruo rwĩrehaga? Aca. Ruo rũrũ nĩ rũstimulĩtagwo nĩ ũrĩa ũreka. A good example, wakoma na mwena ũcio rĩ, nĩrĩo wĩiguaga ruo. Angĩkorwo mwena ũcio wa kĩero kĩu nĩ mũrwaru rĩ, nĩrĩo ũkũigua ruo. No wakoma na mwena ũyũ ũngĩ rĩ, ruo rũu nĩ rũthiraga, alright, tondũ nĩ wa compress. Number two, ũngĩkorwo nĩ ta gũikũrũka ũraikũrũka stairs rĩ, kana nĩ gũikũrũka irĩma-inĩ rĩ, ruo nĩrĩo rũkoragwo rwĩ very severe, na rĩu ruo rũu nĩ rũgũikũrũka nginya maru. Na rĩu hau nĩho ũroria kĩũria gĩaku atĩrĩrĩ, rĩrĩa marathiĩ cioro iria cia kuchuchuma, angĩkorwo ena hip arthritis rĩ, nĩ ekũremwo nĩ gũthiĩ kĩoro kĩrĩa. Gĩtũmi nĩ kĩ? Nyama iria cikũrũkĩte nginya o gũkũ maru-inĩ rĩ, tondũ gũikũrũka kwa stairs kana gũikũrũka gwa kĩrĩma ũra involve the hip joint and the knee joint rĩ, nyama icio ciumĩte hip joint-inĩ igaikũrũka nginya o haha iru-inĩ. Rĩu cianyitwo rĩ, nginya maru nĩ matuĩkaga affected, akanjia nginya kũigua maru. So nĩ tuonaga wĩna hip arthritis ũmũthĩ, tũgĩthiĩ mĩaka 2 3 rĩ, nĩ wagĩa na ĩrĩa tũreta knee arthritis, tondũ support system ya the knees nayo nĩ yatuĩka affected kuma o kũrĩa. Honge-inĩ. Ĩĩ. Haya, kĩũria kĩngĩ ndĩrona gĩkĩũrio, ta njĩra atĩrĩrĩ, rĩu mũndũ angĩũka na thĩna ũcio rĩ, mũmwĩra ahũrwo mbica ĩrĩkũ? Nĩ ũririkane tũkwarĩtie ũhoro atĩ nĩ ũgũtwĩra mbica na ĩcoke ta ũkũmĩtaũra atĩa? Tũmĩtaũre. Na hĩndĩ ĩrĩa mũrwaru oka thibitarĩ nĩ ũndũ wa ruo rĩu rwa mahĩndĩ rĩ, tondũ mathiaga makauga nĩ ruo ndĩraigua mahĩndĩ-inĩ rĩ, the first thing ndagĩtarĩ ambaga gwĩka kĩndũ gĩtagwo history taking. Akamba akathikĩrĩria mũrwaru ũcio kinyi, na gũthikĩrĩria kwa mũrwaru ũkoragwo ũkĩmũrora, auga nĩ haha haratura, ũkamwĩra ũkanyone, nginya nĩ ũkũmũkomia gĩtanda-inĩ, ũrore movement cia kũgũrũ kũu kana okorwo nĩ mũgongo, nĩgetha ũ ascertain atĩ nĩma nĩ araturwo nĩ handũ hau kana hena thĩna. After history taking, rĩu nĩ tũthiaga rĩu tũkahũra mbica. Mbica ikoragwo irĩ cia mĩthemba mĩingĩ, ĩringanaga na hospital setup kana affordability ya mũrwaru ũrĩa, financial affordability ya mũrwaru ũrĩa. The first mbica twambagĩrĩria is the normal X-ray. Normal X-ray ĩkoragwo ĩkĩrora tu ihĩndĩ peke yake. Alright? Ta rĩu ingĩhũra mbica ya mũgongo ũyũ rĩ, ĩgũkorwo ĩkĩnyonia ihĩndĩ na disc, ihĩndĩ na disc, no the nerves ndĩkũnyonia. Ĩyo nĩ X-ray ndĩgĩkuonia. Ĩyo rĩu nĩ the normal X-ray. No ndĩ yahũrwo rĩ, nĩ ngũhota kuona ihĩndĩ rĩrĩ rĩ rĩna good alignment, tondũ he ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me alignĩtwo kana mabangĩtwo. That is one. O mbica ĩyo nĩ ĩkũnyonia kĩndũ gĩtagwo bone density. Ihĩndĩ rĩu rĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩ ritũ kabisa, nĩrĩo rĩrĩ, kana o harĩa hothe ũngĩkorwo ũkĩhũra, rĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩ iritũ, tũmĩtaga bone density. Rĩtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩkĩonania rĩna marima. That is number two. Nĩ tũkũrora tuone kana no hakorwo hena fracture, tondũ rĩu mbica ĩrĩa ya X-ray nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtuonia. Rĩu tuge ĩyo nĩyo the first one, but ĩrĩa njugaga nĩyo the best hakinya nĩ ta thĩna wa gũturwo nĩ mahĩndĩ ma mũgongo rĩ, either a CT scan or an MRI, they are all the same. So ngĩci explain igũkorwo irĩ ũndũ ũmwe. Rĩrĩa tweka MRI ya mũgongo rĩ, tũgũkorwo tũgĩ target four things. One, mahĩndĩ. Two, tũgũkorwo tũkĩrora the disc. Three, nĩ tũkũrora iria ciĩtagwo muscles, na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora the nerves. So njugaga Icio MRI nĩcio mbica. Rĩu mbica ĩkoragwo ĩhana ũguo ĩ? Mbica ĩkoragwo ĩhana ũguo. Rĩu ĩrĩa nĩ MRI ya mũnyiginyigi ũyũ ndĩnaguo, so ĩkoragwo ĩhana ũguo. So nĩ ĩratuonia the bone, mahĩndĩ, na nĩmo maya ũrona haha ũguo. Nĩmo mau mena rangi wa grey. Wa greyish. Ndona nĩ ũthiĩte thukuru. Maronania rangi ũcio wa greyish. Yes, ndĩrakĩona mbica. Alright? Yes, ehe. Na maronania rangi wa greyish tondũ, kana whitish, tukĩhũthĩra rĩtwa whitish, maronania rangi mwererũ nĩ tondũ mena minerals. Calcium ya reflectwo in our films rĩ, yonanagia white. Koguo rĩu tũu nĩtuo tũhĩndĩ. The black ones ironania iria ciĩtagwo disc. Disc nĩ ikoragwo na maĩ thĩiniĩ, kana ĩrĩa twĩtaga fluid thĩinĩ wa disc ĩyo, nĩkĩo ũrona a little bit darker. Koguo in the X-ray kana in the film nĩ twahota kũ differentiate there is a bone na nĩ harĩ ĩrĩa ĩretwo the disc. The other thing ĩkoragwo ĩgĩtuonia nĩ iria twĩtaga the muscles, nyama iria ikomeire mũgongo rĩ, no ikorwo na ĩrĩa njĩtaga muscle spasms kana tension. So from the film nĩ tũkũhota kuona. Number four, nĩ ĩkoragwo ĩgĩtuonia ĩrĩa twĩtaga the spinal cord. Spinal cord nĩyo ĩkoragwo ĩkuĩte the nerves, nerves iria ikoragwo i thĩiniĩ kuma gaka njogoro, tondũ ona watuĩka curious rĩ, this is the spinal cord. Nĩ gũtinia ndinĩtie. Otherwise ĩhĩtũkagĩra gũkũ thĩiniĩ. Okay, nĩ hithe. Nĩ hithe. No nĩ ndatinia haha nĩgetha warora rĩ, ũkahota kũmĩona. So the spinal cord nĩyo ĩkoragwo na iria twĩtaga the nerve roots. Nerve roots nĩ ta mĩri ĩrĩa yumĩte thĩinĩ wa spinal cord nĩgetha ĩgathiĩ into each and every body organ or a tissue. Ah, ndanyita, ndanyita. So ta rĩu ingĩheana example ya ngingo-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ nerve roots iria ciumĩte inside the spinal cord nĩgetha igathiĩ moko. Okay, nerve nerve roots root rĩ, yanjĩtie hangi mũtwe-inĩ, ũkĩte nginya kwĩ brain, eh? The spinal cord nĩ the central nervous system. Okay. Koguo ĩthiĩte into the brain. So central nervous system ĩkoragwo na indo igĩrĩ, the brain and the spinal cord. Koguo hakiri ta rĩu cingĩenda kuoya guoko ũguo ndĩroya rĩ, Ũroya rĩ, kwĩ nerve iria ciũkĩte igathiĩ all the way to the brain, ikahĩtũkĩra haha ngingo-inĩ. So icio rĩu nĩcio tũreta the nerve roots, na nĩcio ici njogoroge. Ũngĩciria ũhoro wa ũmbi wa Ngai no ũmake mũno i. Mũndũ ugaga gũtirĩ Ngai rĩ, aca. Ta njĩra coordination ĩyo ya rĩrĩ. Coordination ĩyo. Moko na nĩ automatic. Automatic. Ũrĩa kuga he kanyamũ gathiĩ hakiri-inĩ, kera hakiri yoe guoko nĩ ĩrenda gũkũgeithia. And to make the matter worse, imwe ona itionekaga, they are very minute, ndũngĩciona. Okay. Ũcio rĩu nĩ ũmbi wa Ngai. Rĩu rĩ wakĩhũra mbica rĩ, wahũra mbica, ndahũrwo mbica, ndathiĩ wanjĩra thiĩ hũrwo mbica rĩ, nĩgetha no hote kũmenya niĩ ndĩ mũciĩ nĩkĩ ndeka, nĩ thĩna wakwa nĩkĩ? Rĩu we ndũngĩmenya. Na nĩkĩo rĩu ithuĩ twĩ ta ndagĩtarĩ rĩ, we take a lot of time kũ explainĩra mũrwaru witũ. To kũmũhe mbica na kũmwĩra ndona wĩna mũnyiginyigi mũrwaru arthritis, thiĩ ũnyue ndawa ici, no. Mũndũ ũrĩa ũthomaga mbica ĩyo etagwo atĩa? Mũndũ ũrĩa ũthomaga mbica ĩyo, okay, he ũrĩa ũmĩhũraga etagwo radiographer. Nake ũrĩa ũmĩthomaga etagwo radiologist. So no ũkorwo wĩ radiographer na no ũkorwo wĩ radiologist, the two of them. No rĩu wĩta sonographer, no sonographer nĩ amekaga ultrasound. Okay? Okay. Mageka ultrasound. Rĩu haha tũradeal na radiographer na radiologist. Ahũre mbica na athomerwo, na no korwo no ahũre na athome na ni andehere. Andehere rĩ, niĩ mũreherwo rĩ, njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩna both basics cia radiographer na radiologist. Tondũ before I read the screen ĩrĩa rĩ, no nginya nani nyambe thome. Before I read the report ĩrĩa yandĩkirwo nĩ radiologist. Itanathoma rĩ, njagĩrĩirwo nĩ kwanjia na the film. Nĩgetha nyone what is in the film, toguo twareherwo kĩbica-inĩ kĩrĩa, nĩgetha I compare with what has been reported on the report. Ũguo nĩguo twĩkaga. Now kĩũria gĩaku kiuma atĩrĩrĩ, twahũra mbica ĩno rĩ, tũgũkorwo tũkĩrora kĩ? Ngũ concentrate mũno na mbica cia the spine nĩ ũndũ wa thĩna wa gũturwo nĩ mũgongo. One, twambaga tugaga tũrĩ formula tũhũthagĩra ta mandagĩtarĩ ĩtagwo ABCD. A ĩkoragwo ĩkĩrora alignment. Mũgongo ũyũ ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ straight. Okay? Nĩ ũiguaga wahũrwo mbica ũkĩrwo mũgongo waku nĩ straight, nĩ straight kana nĩ ũgucũkĩte, nĩkĩo ũraturwo. Nĩ wĩgathĩte. Nĩ wĩgathĩte, rĩtwa nĩ kwĩgatha. Mũgongo ũyũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo like a nest, o ũguo ũrawona. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũhana karamu gaka, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo like a nest, a sigmoid shape, o ũguo ũrawona. Nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩ balance the whole system ya muscles. Haha ũũ nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo he harikĩru, tugaga rhodiosis. So nĩ ũthiaga ũgakora he mũndũ wakuire mĩrigo mĩingĩ, ta atumia magĩkinya mĩaka ya 60 na nĩ makuire, ũkona rĩu haha nĩ ha harikĩra. So ĩyo tũmĩtaga alignment. Alignment ĩyo nĩ sigmoid kana gwĩ kũndũ kũrikĩire. That is one. Number two, nĩ tũkoragwo tũkĩrora iria twĩtaga the bones. Bones nĩ ici tũreta the vertebrae, nĩcio ici ibuatanĩte. Bones ici tũgakorwo kana mahĩndĩ maya tũkarora, one, nĩ marĩtwo nĩ arthritis. Tondũ marĩo nĩ arthritis, ĩrĩa tugaga nĩ wear and tear, magĩaga na kĩndũ gĩtagwo osteophytes. Wanyanjũria mũno, what are osteophytes? Osteophytes tugaga tũhĩndĩ tũtũ tũkamerera tũhĩndĩ tũngĩ on top, twĩna sharp edges. Ta ũrĩa igego rĩmeraga hũmĩ? Ta ũrĩa igego rĩmeraga hũmĩ, koguo na gũkũ nĩ kũmeraga tũhũmĩ nĩgetha makĩnyite. Interesting. Interesting. Rĩu he mũndũ ũngĩũria atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, osteophytes icio rĩ, ciumaga kũ? Mwĩrĩ nĩ ũrĩ healing mechanism. The moment wanjia kũ detect atĩ mahĩndĩ maya nĩ manjia kũrĩana rĩ, ũrĩa wĩkaga nĩ kũ deposit excess calcium ĩgerie kũhonia mahĩndĩ marĩa. In the process ya kũ deposit a lot of calcium rĩ, tũkagĩa na bony growth ciĩtagwo osteophytes. Ndauga nĩ very sharp. Koguo nĩ ekũhũrwo mbica wĩrwo arthritis kana nĩ na tear kana nĩ tuoneka tũhĩndĩ tũmerereire. That is now on the bones. Haya rĩu rĩ, reke ngũrie rĩu ciũria ciria ciranjia gũtũmĩrwo kũgerera namba itũ SMS ĩrĩa nĩ 22488 tũkaga gũthoma na niĩ reke ngwĩre ndagĩtarĩ kwanja we mwĩna ngecũ maũndũ marĩa mũthomithĩtie ndiĩciragia nĩngageria gwĩciria ũhoro wa kĩrĩa wa maũndũ maya megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Andĩka gĩkĩ kĩrorio atĩrĩrĩ, can arthritis be controlled through dieting? Mũndũ no arĩe irio, no acenjie mũrĩre, ĩnine diet. Haya, ũngĩthiĩ harĩa YouTube rĩ, hena ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ ũhoro wa arthritis na andũ gũturwo nĩ mahĩndĩ na kũgondoka mahĩndĩ. No icio ndĩrenda tũcokererie nacio tena ndagĩka ingĩ kĩndũ 15 ũguo twacokereria kĩndũ ndagĩka 15 ũguo nginya twendithiĩte mũno. Twĩna ndagĩtarĩ Ann Kamunge tũrarora ũhoro wa thĩna wa mahĩndĩ na maũndũ megiĩ ũhoro wa mahĩndĩ, koguo ndũgathiĩ haraya. Tũracokereria na ciũria icio waigua ndagweta, kũgondoka mahĩndĩ, maru ũgĩkĩra gũturwo, macio mothe nĩtũgũkorwo tũkĩrora thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Good morning. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the Viusasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Nĩ ũretha mabati mena hinya, magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku? Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũũra, magemu na ma thogora mũbacĩrĩre, ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi, ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Mũrĩega, njĩtagwo Amos Karori, Managing Director, Top Care Labs Kenya. Ĩ hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care andũ magatwĩhoka mũno? Woka gũkũ gwa Top Care, nĩ tũgũtaraga we mũigithia wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataaramu ta wakiri, surveyor kana valuer makũrorere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed, na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000, na kuo Joska Kagundo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ũrĩa watua wĩkwo nĩguo ũrĩkagwo, naguo ũtheri nĩ ũkara njĩra-inĩ ciaku. Kiumia gĩkĩ tarĩki 31 wenana mwaka ũyũ, nĩ tũrurumũke hamwe thĩinĩ wa Rurumũka, tweheo kiugo kĩa muoyo nĩ Bishop Michael Wanderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu, kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1. Ũndũ ũrĩa wĩ magigi mbere ya Ngai, mũndũ wothe mwĩtĩi na mũndũ wothe wĩyonaga andũ arĩa angĩ ti a bata kũmũkĩra. Naguo kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2, nyitanĩra na Reverend Miriam Gĩthĩnji kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Juja. Akorwo kũrĩ kĩndũ Ngai akoragwo abatarĩtio nĩkĩo, nĩ relationship yaku nake, ngwatanĩro yaku na Ngai. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. For many, water is not guaranteed. It is a daily struggle, a silent battle against thirst, against sickness, against time. Through Shabiki na Jamii, we believe in doing more, giving back, uplifting lives, and bringing water where it's needed most, because no one should struggle for something so essential. Tunashukuru Shabiki.com, umetufanyia jambo lililo bora sana. Watoto wetu hawataenda tena na mitungi ya kutafuta maji. One of our biggest challenge has been access to clean and safe water. We are very happy to receive the support of Shabiki.com. Over 100,000 students across Kenya now have access to clean water. Clean water is not just a necessity, it is dignity, it is opportunity, it is life. Shabiki.com na Jamii is bridging the gap in water harvesting. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Twĩna ndagĩtarĩ Ann Kamunge tũkĩra maũndũ megiĩ ũhoro wa mathĩna ma mahĩndĩ, ũhũru wa mbica. Wahũrwo mbica ũroragwo atĩa? He kaũndũ tũgũkoretwo twatarĩria wega kegiĩ ũhoro wa mbica tũtanacokia ciũria icio ndakũria, nĩ karĩkũ tũtanahota? Karĩa tũtanarĩkia rĩ, tũga twahũra mbica nĩgetha tũrore mũnyiginyigi ũyũ, nĩgetha tũmenye thĩna wa Mũrwaru witũ nĩ tũroraga kĩndũ the C ĩrĩa twĩtaga the spinal cord. Tugire spinal cord nĩyo ĩrakua nerves citũ ciothe, na nĩyo ĩkoragwo ĩkuĩte iria nginya tũreta the nerve roots. Hĩndĩ ĩrĩa twagĩa thĩna wa mũnyiginyigi rĩ, nĩ tũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo thĩna wa the disc, na nĩyo namba 4. Disc ciakomera, ciakomerwo nĩ mahĩndĩ rĩ, nĩ kũimba cimbaga, tũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo disc bulge kana kĩndũ gĩtagwo disc herniation. Koguo cia bulge nĩ kũimba ĩkauma nja. Nĩ tondũ ndĩrona mbica ĩ harĩa. Mbica ĩrĩa nĩ ĩratuonia, no ĩrĩa ĩngĩ ĩngĩakorwo ĩ njegega, ĩrĩa still no ĩratuonia harĩa handĩkĩtwo disc bulge. Ũngĩrora mbica ĩrĩa rĩ, hena karũĩ ka white gaikũrũkĩte, nĩ wakona Njoroge? That white part ĩra symbolize ĩrĩa twĩtaga the spinal cord, na kena ka black thĩinĩ karĩa twĩtaga now the maĩ marĩa makoragwo synovial fluid ĩrĩa ĩkoragwo ĩ thĩinĩ. Disc ya imba rĩ, a good example marore haha rĩ, ĩno nĩyo tũreta the disc bulge. Oh, okay. Ĩkũ bulge, ĩ bulge na haha spinal cord-inĩ, koguo nĩ ĩkũhihinya the spinal cord, tũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo stenosis ya the canal, tondũ kũrĩa spinal cord ĩthiĩrĩire rĩ, gwĩtagwo the spinal canal. Ti karũĩ kau? Na nĩkuo rĩu kwĩna the nerves iria Nĩkahihinywo ĩ rĩu. thĩinĩ, nĩ hahihinywo, koguo tũkagĩa na disc bulge. Mangĩrora mbica iria mũndũ ũngĩkorwo nacio rĩ, wonaga harĩa radiologist nĩa report yauga L4 L5 disc bulge, okay, compressing the Osteoporosis. nerve Osteoporosis. causing canal stenosis, icio ciothe. Hau ha osteoporosis nĩ harĩa tugire kũhũtha kwa mahĩndĩ, tondũ nĩ mambire maita minerals. So osteoporosis no ĩtũrehere thĩna ũyũ tũrauga wa disc bulge, tondũ ihĩndĩ rĩrĩ nĩ rĩate mineral, rĩahũtha, rĩahihinya the disc, yaumĩra yakora the nerves. Na ngorwo na ndikĩrĩ ndagĩtarĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo nerve yahihinywo rĩ, no nginya njigue ruo? Rĩu nĩho rĩu tũiguaga a lot of pain. Any disc bulge ĩgũ cause a lot of pain, na rĩu disc bulge nĩ igũkorwo, no ĩkorwo ĩrĩ L1, L2 or L3, L4, L4, L5. Kaingĩ rĩu nĩ haha ũguo, okay? Koguo ũigua andũ maraiga nĩ ndĩraigua ruo na haha kamũng'ũi-inĩ ndaikara thĩ rĩ. Ruo rũu nĩrĩo rũtuĩkaga very severe. Rĩu nĩho mbica yahũrwo ĩkonania disc nĩ bulgire, nĩ haniĩtire, ya hihinya the spinal cord. Thank you. Tũkagĩa na canal Mau mothe no stenosis. mbica Mau mothe mareripotwo harĩa mbica-inĩ. Okay. Rĩu rehe ciũria ngũkũrĩtie ciĩgiĩ ũhoro wa andũ kũigua magũrũ makĩgandũka. Makĩgandũka. Na gũkondoka. Na gũkondoka. Ũkaigua mũndũ, ũkaigua agamba tarĩ ngũ ciaunwo, no Ciraunwo. ũrĩa mũndũ ainaga rũbuci. Koko. Ĩ, ko. Tũciĩtaga cracking sounds. Ĩ, thĩna nĩ kĩ? Tũgĩka introduction ya topic ĩyo mũthĩ rĩ, nĩ twaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ndariri, signs and symptoms cia kuonania kwĩna thĩna wa mahĩndĩ. Tugire hena pain, hena kũganda, na rĩu nĩ he mũndũ woria ũhoro wa cracking sound. Nĩma rĩrĩa mahĩndĩ, the joints cianjia kũgĩa na thĩna rĩ, nĩ tũgĩaga na cracking sounds. Cracking sound ĩno rĩ, nĩ ta kuonania he handũ harahutania. Tugire joint, mahĩndĩ merĩ me handũ hamwe, koguo cracking sound ĩkuoneka nĩ tondũ mahĩndĩ nĩ manjia kũhutania. That is one. Number two, kũrĩa thĩinĩ kwa mahĩndĩ, mũno mũno ma maru rĩ, nĩ magĩaga na kĩndũ gĩtagwo air bubbles. Koguo rĩrĩa wa move ihĩndĩ rĩrĩa rĩa iru rĩ, bubbles iria iga crack, rĩera rĩrĩa rĩkanjia kũruta cracking sounds. So kũruta cracking sounds thĩinĩ wa maru nĩ ndariri ya kuonia maru mena thĩna. Good. Haya, rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa megandũraga ciara, gwĩkondora ciara nginya mwĩrĩ wothe ũkaigua koguo kagamba ko he thĩna? Icio rĩu nocio ndĩreta cracking sounds. Rĩu tiga ici cia moko whereby you are doing it yourself, ũkagandũra, but angĩkorwo wathiĩ gũkĩra kana gũtani, ũkaigua ta ngingo-inĩ, wonaga mũndũ a turn right, left, haragamba ko, nĩ kuonania tũhĩndĩ tũtũ rĩ, nĩ tũrahĩtũkana gwĩ kũndũ tũkũnyitĩte, and that is a sign hena thĩna Haya, thĩinĩ wa nĩ mũndũ ũrĩa wĩkaga ngingo akaigua ta he kanyamũ karahata. Karahata. Nĩko kau rĩu tũrauga no kahatũke karute thauti kana kahate aigue nĩ stiff. Andũ aingĩ magĩturwo nĩ haha ngingo-inĩ rĩ, angĩkorwo ngingo ĩyo ndĩrĩ na ĩrĩa tũreta arthritis ya the cervical spine rĩ, nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo muscle spasms. Mahĩndĩ na nyama cia makano igakorwo inyitanĩte, koguo mũndũ ũcio arĩgeragia kuoya ciande ta atumia tũkĩoha itambaya rĩ, ageria kuoya itambaya icio matingĩkĩra hau ũguo. So kuonania kwĩna stiffness ya the muscles, na shoulders no ikorwo i njega, itirĩ na arthritis, no muscles iria ikĩrĩire rĩ, nĩ inyitanĩte, nĩ ikandũkĩte. Haya, he kĩũria ndĩrorio nĩ mũndũ wĩ rĩrĩ wĩ harĩa YouTube channel itũ, araiga atĩrĩrĩ, ndĩraru ndĩra tu Ndĩraturwo plaster, ndĩrarutirwo plaster on Tuesday na iru rĩakwa nĩ rĩratura mũno. Kindly niulizie daktari, inafaa nifanye nini? It is Kevin from Maragwa. Ũyũ nĩ mũndũ wa Maragwa. Kevin kuma Ararutirwo Maragwa. plaster ya So iru. angĩkorwo ararĩ na plaster rĩ, ngũ assume ararĩ na fracture ya handũ. Auga nĩ iru-inĩ, ko no ko ararĩ na fracture ya mũthirimo kana ona iru rĩu. Kũrĩa ararutĩirwo fracture nĩ aragirwo nĩ gũtũmwo kwa, I mean, plaster nĩ aragirwo nĩ gũtũmwo kwa physiotherapy. Let's explain ũhoro wa kunĩka kwa mahĩndĩ. Kunĩka kwa mahĩndĩ nĩ loss of the normal alignment ya ihĩndĩ rĩu. No ũkorwo ĩrĩ normal fracture kana ĩrĩa twĩtaga compound fracture, na ekĩrwo plaster rĩ, plaster ĩyo ĩrarĩ na extra weight, koguo no korwo nĩ ĩragucagia iru. Nĩ athiĩ one physiotherapist gwĩ iria cigwĩkwo nĩgetha mahĩndĩ marĩa manyitane wega na nyama irekanie, ruo rũpunguke. Gũtirĩ kĩndũ gĩatagũkorwo tũraria Gĩkũyũ, tondũ rĩu mũndũ nĩahotaga gũtarĩria sound ĩrĩa araigua na ũkanyita nĩkĩ. Ta rĩu reke ngũthomere andĩkĩte. Haya, ukiinama Ukiinama. Na kuinuka kwa magoti iko sauti inatoka inagamba ko No koko. yo twaria koko. Cracking sounds. Koko. Hiyo ni shida gani na nifanye nini? Tuga nĩ ndariri ĩronania hena thĩna. So the first thing nĩ athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ. Nĩ tũtigage gũthiĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa pain only. Na nĩkĩo twaria ũhoro wa ndariri icio ciothe. Ndĩcicokere kidogo. There will be pain, no aigue ruo, no akorwo akĩigua icio tũreta cracking sound, no akorwo ageria gũchuchuma rĩ, maru mau matirakũnjũka, na no akorwo ena kũganda. Maũndũ mau mothe nĩ ndariri ya kuonania nĩ ũrathemwo nĩ kĩndũ thĩinĩ wa marũngo Haya, mau. ĩ gaka ga gũthiĩ kĩoro gĩa gũchuchuma, tondũ no tũgĩthiaga rĩ, ũkaigua haha haha, nona haha wanjiri hetagwo atĩa haha thutha wa iru? Gakere, Ĩ, gakere. ana tiga gakere, gatagatĩ ka Karima. kĩero na iru na mũkere rĩ, ũkaigua hegathĩte kwĩgatha we kwĩgatha kwĩho Kwĩgatha. nginya ũkaigua ruo biũ. Ĩĩ. Nĩ harĩ ligaments na tendons ikoragwo thutha na hau thutha. Ĩ, haha thutha wa iru. Ĩĩ. Na Gĩkũyũ ndi ũrĩa tũgetaga. No Kamũtari. No he karima gaka kena haha Ona ĩ thutha. gaka thutha, nĩ kau. Getagwo popliteal fossa. No kĩanda nĩ karĩa twĩtaga gakere, karĩa tugaga nĩ the calf muscle. Nona kĩu nĩ kĩnyama. Harĩa cikoragwo cianjĩtie nĩ thutha wa iru. Koguo hangĩkorwo hena tension on the calf muscle rĩ, ũkũgeria gũchuchuma ndũhota. So nĩ nĩ thĩna wa the ligament na tendons Icio nĩ iria cirutithia tizi. ina thutha. Rĩu nĩ wĩkithio tizi, but still stiffness ĩyo nĩ ĩkosagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo deficiency ya minerals like magnesium. So no akwenda ekwo some lab test ikorwo igĩtũrorera no akorwo na deficiency ya magnesium ĩrĩa maintainaga elasticity cia muscles plus other things. Haya, tacokeria rĩa kagiri harĩa YouTube aroria atĩrĩrĩ, disc herniation rĩ, no ĩkorwo nĩ gũkoso, no ĩkorwo ĩrehetwo nĩ arthritis, disc herniation? Disc herniation. Ta Twambe mũtarĩrie tu herniation nĩ understand kĩ. Disc herniation nĩ kĩ? Yes. Aratwĩrorera YouTube-inĩ. Now ici nĩcio disc citũ. These are the normal disc. Herniated disc rĩu nĩ teno ĩkaimba ĩkaumĩra. Oh, kau kau Nĩwamĩona? kena red. Kau kena red. Rĩu disc ĩno ĩronania nĩ ĩimbĩte ĩkahaniate. Herniate nĩ kumĩra kuma kũrĩa yagĩrĩire. Herniation, bulging can mean the same. It will depend with the size, eh? Ya herniate ĩgũka ĩkore the nerve, koguo rĩu nĩho tũgũturwo. No kĩũria gĩake kĩũria atĩrĩrĩ, can arthritis cause? Tũcoke tuge arthritis nĩ kĩ? Gũturwo kwa marũngo. Mũgongo ũyũ witũ rĩ, wĩna tũ joint gũkũ thutha twĩtagwo the facet joints, na gũkũ thutha tũngĩrĩana gũkũ gatagatĩ rĩ, there will be collapse of this vertebrae. Oh. Ya collapse rĩ, Kĩrĩ gĩkĩ toka mũndũ nyũmba aiguaga wahihinya, yagũa. gĩkĩ nĩkĩo mũndũ ahihinyaga ũkaigua mũgongo. Tũtũ nĩtuo wa palpate wũiguaga mũgongo na thutha. Ya collapse rĩ, our disc will be compressed. So arthritis of the facet joints no ĩtũrehere thĩna wa herniating disc, rĩu ũrĩa ũgũthiĩ ningĩ ũkore wĩ nerve. Tareke Ĩthiaga tareke ĩtambĩte. nyite reka ndanyita i mahĩndĩ maya makorwo maya mũndũ ahutagia mũgongo ũkaigua rĩ, nĩ manyitagĩrĩra tũhĩndĩ tũtũ twĩ gatagatĩ tũtikahutio ka disc gatikahutanie. Exactly. Ehe. Koguo kangĩhĩtia kahutanie rĩ, kahutanie, gaka gakarega kanjie kũruta wĩra. kũrĩana, na kũrĩana kũu gũgũrehe wear and tear, gũtũrehere arthritis ya the facet Now I joint. get. Ĩga collapse, bulging disc ĩkoneka. Haya, what is the remedy, nĩguo aroria, ya herniated disc? Tuĩke Okay. atĩa? Rĩu, okay, kĩũria kĩu remedy, aroria treatment. Kana ũngĩka atĩa? Ĩĩ, rĩu hau tũgĩaga na condition tũreta compression. Koguo nĩ tũthiaga andũ a physiotherapy rĩ, nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo decompression of the spine, tondũ rĩu kuonania Compressed disc nĩ ihihinyĩtwo. Rĩu he technique ĩkagwo ya decompression. It can be surgical kana ici tugaga conservative management ta physiotherapy. Wanaigua mũndũ nĩ athĩnjwo, agathiĩ agekĩrwo tũ plate gatagatĩ kũ decompress. Alright? Kana surgery is always the last option. Nĩ ici rĩu tũreta conservative management ta physiotherapy, nĩcio twanjagĩrĩria nacio. Ha, Koguo kĩa nĩ mũico. thiaga kagucio. Kia mũico tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Njĩtagwo Wanjirũ wa Mbũgua. Wanjirũ wa I Mbũgua. cannot sit on a hard surface na feel pain kwa makalio. Kwa Ingĩikarĩra makalio. handũ ta kabenchi ũguo, ruo. Ko nĩ atwĩra nginya ĩnji nĩ ingĩamũcokeria 100%, no rĩu ngũgĩcokia kĩ 90%. Makalio ni hapa ĩrĩa twĩtaga the pelvic. Makalio juu tunapata ile zinaitwa gluteus muscles, nyama cia gũthecwo cindano. Alright? Rĩu aikara thĩ rĩ, nyama icio icompressaga angĩkorwo ena arthritis ya gũkũ. Alright? Ĩ gũkũ, na remember nĩ tugire gũkũ kwĩna nerve ihĩtũkĩire. So aikara thĩ for long, nerve iria nĩ igũcompresswo na angĩkorwo ena arthritis. So the best nĩ athiĩ ahũrwo pelvic x-ray, mbica ya gũkũ, ĩtũrorere joint icio ciothe nĩ njega kana kwĩna thĩna. Yeah. Ndagĩtarĩ, he namba yaku ya thimũ tondũ nderwo atĩrĩrĩ mathaa maitũ nĩ mathira, Good. nĩgetha tũcoke twĩke ũndũ ũngĩ, na no nyende kũigua hi parting shot ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa mahĩndĩ, tondũ no tũrĩgwĩta mahĩndĩ matirĩ maratiga. Matirĩ Na ndona maratiga. atĩrĩrĩ, pain anga ũrĩa mũndũ araigua ena arthritis ĩno rĩ, ũũ tiguo ningĩ araigua kaguo na, Araigua. na pain tofauti kana symptoms tofauti but the same problem. The same problem, but pain no ikorwo ĩ tofauti gwĩ kũndũ kũmwe gũkorwo ĩ severe, ĩkorwo ĩna pain ĩna other characteristic kana signs tayo tũrauga numbness. Pain nĩ different, na ikĩo tugaga kũnyua pain killer is not the best thing. My parting shot on mĩrimũ ĩno ya mahĩndĩ rĩ, tigaga gũthiĩ thibitarĩ nĩ tondũ nĩ ũraigua ruo. Ndariri ici ingĩ twaigua, ona wacigua rĩ, nĩ ituĩke cia gũgũtũma gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ. Number two, wĩki wa exercises harĩ mahĩndĩ nĩ kĩndũ kĩa bata, tondũ rĩrĩa weka exercise tũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo sufficient blood flow to the mahĩndĩ. Nona ihĩndĩ nĩ rĩũmũ, rĩkoragwo na only one blood supply. Koguo rĩrĩa weka exercise rĩ, mahĩndĩ maya nĩ magĩaga na blood flow kana thakame ya kũigana ĩkaingĩra, ĩgatwara minerals. Minerals ici nĩ ta calcium, vitamin, ikaingĩra thĩinĩ wa mahĩndĩ. The last one, ũũ andũ matuĩkĩte a kũnyua supplements cia calcium every day tondũ nĩ waheo nĩ mũratarĩ, nĩ tũrenda gũkanania, tondũ rĩu nĩho tũrona tũkagĩa na mathĩna maingĩ ma mahĩndĩ, nĩ tondũ nĩ wanyuire excess calcium thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Good. Reke tũrĩkĩrie hau. Na he namba ya thimũ, ndũrora he namba ya thimũ, ngĩakũhe namba ya thimũ tondũ ĩtĩtio nginya o mũndũ othe aranjĩra ndagĩtarĩ, na he namba ya ndagĩtarĩ. Okay, namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 902 613. Ndĩmĩcokere? Ĩ mũno. 0721 902 613. Nyonekaga Nairobi na Thika. Thengio mũno, ndagĩtarĩ. Thank you. Ann Kamunge, na twagwĩta rĩngĩ ũgetĩkagĩra gũka. Asante. Tondũ nĩ ũthomithĩtie andũ ũhoro wa mahĩndĩ, ona rĩu nĩ njarĩtie ku understand ũhoro wa mahĩndĩ, ndaigua kaũndũ ndĩrĩmenyaga rĩu ngũthiĩ kũhũrwo mbica ĩrĩkũ kana Wĩ ngũka hakuhĩ gwaku gũtuĩka ndagĩka cigana. ndagĩtarĩ. Ndingĩtuĩka ndithomeire ũcio, na thengiũ mũno ndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Asante Reke pia. tũrĩkĩrie hau. Tuma na ndagĩtarĩ Ann Kamunge tũkoraga ũhoro wa thĩna wa mahĩndĩ, na ngwĩhoka onawe nĩ wathoma na wamenya kĩrĩa kĩrakũgia na ũgĩthiĩ ũgĩcarie ũrigiti. Nĩ werwo kũnyua ndawa atĩ tondũ nĩ ũraigua ruo atĩ nĩ pain killer, ĩyo tiyo solution. Nĩ ũthiĩ ũthimwo na ũhũrwo mbica, ndagĩtarĩ ahote gũthondeka mũrimũ ũrĩa wĩnaguo. Reke ndĩkĩrie hau tondũ ndona mũndũ gwĩtwo Bethi wa Katutu kana Bethi Kimani wa kuma kũrĩa kwa Overstone nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ thĩinĩ wa studio, nĩgetha tũrĩkĩrĩrie, nĩgetha tũigĩrĩrĩkĩrie tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. No memerekia mũrĩhĩtwo rũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ĩyo ya wendia wa mũgũnda ya Overstone Properties Limited. Tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Introducing Wigo, your trusted ride.